Right time. Duberi. Sorry, Duberi. Na ikiwa hapa ni kwa design moja, watu wote wa Duberi wakati waliweza hapa Brash, kama sikuweza kutokelezea hadi Jokopae Mang'ethia akakuingiria maruti kando kibisha. Naona hadi akina washuka gucungirira wako area zenyewe hizi. Duberi, muko sawa? Mimi naitwa DJ Junior. Tantolekia leo rege. DJ Junior. DJ Junior. Asante sana. Tushemanie kuria mitambo-ini ya Kameme. Asanteni sana. Wow. Na gĩtĩo kĩnene aini aitũ othe arĩa me gũkũ ũkai na haha mbere. Angĩkorwo wĩ mũini na wĩ gũkũ ũkai. Aini othe ũkai na haha. Nĩmũmwendete? Nĩmũmwendete? Etagwo atĩa? Mũrĩega. Nĩ mũnjũĩ. Njĩtagwo atĩa? Mũthuri wekwe Matharau mũthuri nũhũragwo. Ngahũrwo nũ? No, tũheana gĩtĩo nĩ ndihũragwo. Karango please ĩrandwa nũhũragwo. Ngahũrwo nũ? Nĩ ndĩrorire. In fact, ndĩcingo. No. Nĩ njũĩ arũme muge wanyu nĩ ahũragwo. Ndaga tumia waku mũmuoe ndimũ. Nĩguo. Atĩrĩ. Andũ a gũkũ Ndũmberi mũrĩega. Wa mbere nĩ ngatho nyingĩ ta mũthanga wa iria-inĩ. Nĩ mwandĩkagĩrwo marũa macio? Na mũrĩ andũ a bata. Ndĩkairĩtu tũrutaga nako wĩra wa thenema getagwo Telma. Telma wĩha? Telma. We, kuja hapa. Nĩ mũĩ kaitu waka? Twaktaga nako nĩguo? Nĩ kega. Mũndũ ũrakenda guoko igũrũ. Bunda. Tigai Matharau. Thiĩ. Mũrĩega. Njĩtagwo Nũngari. Atĩa? Gathoni. Kaitu gaka twathokaga nako thenema gwakwa. Nĩ mwĩroragĩra Inooro TV. Nĩ mwendaga nyina wa mbere nyina wa Edu. No breaking news. Breaking news. Nĩ ndĩrona kwa ndĩcingo rĩu. Nĩ ndoria ndu. Tiga Matharau. Nĩ mwĩkaga wega rĩrĩa mũroka gũkũ. Twĩ ũhikie ũũ. Thengiũ mũno nĩ gũka na Mwathani wa muoyo amwĩke atĩa? Yes, yes. Asante sana. Aini othe no kahinda okĩte ĩkĩrĩra Neri rwĩmbo rũu. Ũka Neri haha. Aini othe ngoja kidogo. Ngoja. Aini othe ũkai tũinithie Neri rwĩmbo rũrũ. Ũkai Mĩrũgĩ. Ũkai haha igũrũ nĩ ndĩramuona hau. Aini othe Chege wa Wiri. Ndamuona hau ũkai haha aini aitũ. Ũkai haha. TV kiengia live. Nĩtũmũtwaraga wega. Kĩhara kĩega. Wonderful. Thank you so much. Nini nĩndetwo handũ-inĩ ha Nova Prime na twendagia mĩgũnda. Toka gĩciĩte. Makofi ya Mr. Andodeco Nova. Ona irũĩ wega. Karibu sana. No kwenda kũhutia kĩhararĩ. Kĩmũkũ rĩa matumbo nĩ wĩra wanyu. Tiga kinyanĩru. Thank you so much. Karibu. Mũrĩega. Andũ a Ndũmberi mũrĩega.
Mũrĩega rĩngĩ. Nĩ mũkwenda kamũgũnda. Ithuĩ twendagia mũgũnda. Na ũmũthĩ tondũ tũkire gũ support our friends here, nĩkĩo tuoka. Wow. Na kuma kũrĩa kwa Nova Prime. Endia ngũthia mĩgũnda, arĩa matwendagĩria kũrĩa Marindi na magatwenderia kũrĩa Joska, nĩ matũhe ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ 80,000, ciringi ngiri 80. Tũmahũrĩre rũhĩ rwega, nyita ĩno Njoroge, 80,000. Ngai witũ aromarathima. Hey! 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 Rora mũndũ ũcio mũriganĩtie. Gũkũ nĩ Ndumberi. Koguo ti Kiambu. Kiambu ti Ndumberi. Wapi kelele ya watu wa Ndumberi? Rora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mũrore wega. Mwĩre tũrenda thayũ. Mwĩre tũrenda thayũ. Wapi kelele ya Kameme? Ndĩrenda ũmwĩre ciugo ici. Ta mwĩre wega. Ũkagacĩra wĩra-inĩ waguo. Mwĩre gũtirĩ mũguĩ wa mba. Rĩu oya guoko ũguo tũine kĩbungo kĩmwe tuge gũtirĩ mũguĩ wa mba.